tio tokete na ruhara utirendaga itheru aca kou reke tuge ni Bosnia Herzegovina kou ni kuria kwaragio uhoro wa Namugambo yes gwĩcia nĩwaiguaga ndeto icio wa Namugambo wenye itikadi kali za chama za kidini rĩu nĩ za chama matindĩka andũ acio mũno matũcinĩra nginya matakaya matũgurarĩria ndereba na reporter tũtirĩ akenu aca tondũ rĩu na maũndũ macio ndĩramanyitithania na ũhoro tũrakĩiguĩte sponsor niĩ ndĩramanyitithania hau koguo agĩkorwo hihi no kiugo kĩ sponsor rĩ tondũ ngari ici nĩ itũraga ithiaga kũndũ kũingĩ irarĩ karaũ ikoretwo mĩcemanio kũndũ gũtiganĩte ũngĩkinya atĩ ihinda rĩrĩ atĩ kũragwetwo sponsor atĩ nĩ hĩndĩ cigũtuĩka atĩ nĩ cia kĩmundio rĩ na ithuĩ ndũgũkĩona no hakorwo hena kaũndũ kau ũngĩenda kũnyitithania nako no rĩu tũkiuge atĩa tigo tukiugire mwathani nĩ mwega but Kenya is becoming a ripe ground for chaos na ugakorwo ri undu mũru mũno nĩ tondũ angĩkorwo nĩ hingo tũrambĩrĩria na tũtingĩrĩte ona kĩhinda kĩrĩa tugaga nĩ kĩa campaign na ũgakĩona atĩ presidency nĩ ciagĩthiĩ cicetetwo cia ũhoro wĩgiĩ gunism na tarĩ kũndũ ta Homa Bay rĩ ti ta kũndũ ta Nairobi thĩinĩ atĩ kwĩna kabira nyingĩ haha nĩ kuoguo nĩ kuga atĩ nĩ mũndũ ũrokĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wao na ndĩreciragia ũhoro ũcio nĩ ndĩraricokire kũririkana maandĩko maugaga atĩ nĩ ngagũtha mũrĩithi nacio mbũri ciothe nĩ ikahurunjũka ngona ta kũndũ kũu mũndũ ũrĩa waragia ndũĩ nake nĩ ahurũkire mbũri rĩu cimetawanyika mũrĩithi agũthwo mũrĩithi aringwo rĩ mbũri nĩ ciahurunjũki nĩ hurunjũku by the way on a serious note tondũ tarĩu ũngĩkĩrora rĩ korwo nĩ ihinda rĩrĩa mũtigairĩra irarĩ muoyo rĩ kiugo gĩakoragwo gĩ kĩmwe just one rĩu mũndũ ta Karuma araria ũrĩa ekwenda ona kũrarigithia nĩkĩ atarĩ mũnyite nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa araririe threat iria araheanire but you see watho rĩu thaa ici bũrũri wa Kenya ũra-apply-wo selectively kũraringana ũrĩ mwena ũrĩkũ no tũgakiuga no tũkwĩyũmia tondũ mũini wa rwĩmbo aratwĩrire atĩrĩrĩ tũtũragio nĩ kwĩyũmia na aracoka arongerera tha cia Ngai anyway how was your holiday? You can call it so. Holiday thikũ kũhurũka nĩ kũhurũka gũkũ thikũ ici holiday cia nĩ kũhurũka gũtiga kũhurũka ilikuwa poa sana Saturday ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Mazĩra kũndũ gwĩtagwo Kĩarũhiũ ndathiĩte ũthoni mwena ũcio na andũ acio kũndũ kũu makĩndũmana ngeithi nyingĩ mũno o mũndũ wacemania ona kũhe mũthuri wanjĩrie specifically ũkĩrĩa kĩnja ũthiĩ ũgeithie Mansaimo mwĩre njĩtagwo Ojwang nĩ rĩtwa rĩa gwĩtwa kana atĩ atũraga wĩra-inĩ wa matatũ agĩkĩnjĩra atĩ nĩ kwatuĩrĩirwo rĩtwa rĩu nĩ ũndũ wa Ojwang ũrĩa wĩrĩga kũhurũka atĩ nĩ tondũ nĩ aragia mũno rĩu agĩtuo Ojwang akĩnjĩra ũcio angorire akĩnjĩra na ndũkariganĩrwo ona nĩ ngũkwandĩkĩra handũ na andũ aku makĩndũ mangeithi nyingĩ mũno ngageithĩka matiagũtũmire cia mũthoni mandũ magaciothe hamwe nĩ ũngĩ ũkĩtwĩra nĩ twageithirio mũno tondũ rĩrĩa mũthoni tarenda kũrakara acokete kũgĩa na feelings ndiramenya what's the problem mũthoni cia kana nyumba ndĩmwetia mũndũ wĩtagwo Kĩbutu Kĩbutu ũrĩa ũmwe na Mbũrũ ũrĩa wa Maragwa Plaza acio nĩ manjĩri na wĩre mso nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũkũmũigua agĩtheka na kũu thutha mũthoni andũ acio ti andũ a rika rĩaku ona nĩ akũrũ gũkĩra kata maita maingĩ nĩ wĩkaga wega tondũ mĩciĩ ĩyo by the way ndĩthekagwo andũ maikaranirie matithekanagia rĩu ndũngĩhũra nginya njũkũ mũciĩ ũcio na ũngĩhũra njũkũ andũ makwĩroragĩra ũguo ona ũrĩa mũndũ akĩragwo endelea matigagwo nĩ pang'ang'a cia naku mĩciĩ ĩyo ndĩthekagwo ndĩrĩ atĩ ĩkoragwo ĩkirĩte o ũguo nĩ ta itinga rĩahorire na rĩkĩpakwo kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio rĩu nĩkĩo ngwenda ngwĩra mũthoni andũ acio nĩ akũrũ na nĩ akũrũ nginya gũkĩra kata
tia koro kungira no tia rika riaku thie na mbere kumathekia thie na mbere guthekera haha nigetha magakenaga ngoro cia igeka atia igaikara ingenu igaikara ingenu ko makindu mirenge ithio nacio great yes reke tuge weekend yo ni kwa heha ndie kana niwe kuukaratina ni kurahehete kurare kuhe kuna especially area ni area ya Macani yes koguo kuguko kuhehete throughout ona muthenya wa ira ri reke tuge ni kwa heha tondu na thuri ari maranjiri atiriri sai mundu we nie ndie thambire Saturday no muthenya ngiro na taite gwithamba ira ndikurarokire guciciya rucini ati muzizia wa mbura ucio arari muzizia wa heho yes temperature igacoka thi I think in Kiambu they were almost 19 yes olgucia kandira sekete ndona 19 degrees Celsius neho irari yes ne kwa ira ne kurahete na by the way I talked to two gentlemen and they told me that it's like they are not going to take bath. No, you don't have to do every day. Yes. Taru nyumba tere ya kujowiri. Ndamikira mathabu ngona ina kindu ta bedroom 5-6 ri. Kune kono wa utindo kigio ni nyina ngari cia na ireketie guthi. Ate no nginya withambe ate ni akuga agani ureka atia. Ona agikiriga gukani uturaga ku. Ciana ciarikia guthi. Nemo koranagia mwase pale mugari otora guku wathi fast bro agaikara ground bro bro na mathaa maria manyu ne opposite no gutwikire ate hi ate ciana ne iroka mugageikara hamwe ciana ikona hamwe nigetha mukigeithanirio hamwe rabatara gutinda ati o muthenya ni urethamba ugigithamba atia okay how in fact let me tell you withamba muthenya in fact on even scientifically is very wrong niguo maugaga maugaga ni uru ndogo gwithamba muthenya muthuri ni kuria guku ithu turuta mawira maritu nginya gwiciria ni gutuma mundu athigine Kenya ndoe wiciragia na kire ureciria ni mbeca na mbeca ikaga utuma ugathigina wiciria itironeka haya asante sana na karibu mitambo-ini ya Kameme Kayo ka Muingi angikuririkania